Kanjo ya makanitha bũrũri-inĩ NCCK nĩ yugĩte ndĩrĩ na mwĩhoko na thirikari kũrũmĩrĩra maheni marĩa ĩkoretwo ĩkĩhenia Kenya na kwaga kĩrĩko na Kenya. Lies and falsehood have been elevated to the point where no one knows what to believe anymore. The constitutional and legal framework of the nation, which is the glue that binds us together, is under attack with attempts to introduce anti-people changes and provisions. Makiaria hĩndĩ ya gũtiriha kĩgomano kĩao Limuru, kanjo ĩno yũrĩtie ahunjia kũhũthĩra kĩgongona nĩguo kũmũrĩka maũndũ marĩa thirikari ĩtareka wega, na wa Kenya kwanĩrĩra nginya rĩrĩa thirikari ĩkũmathikĩrĩria makiuga ona mũingĩ nĩ ũtete mwĩhoko na thirikari. The government is a creature of the constitution that was created by the people, and therefore as an instrument created by the people, it cannot oppress or subjugate them, because Kenya is a constitutional democracy and will continue to safeguard that. But that cannot be safeguarded by the church alone. The citizens are the bedrock of democracy. Every Kenyan, we want to tell every Kenyan that they are born into the office of the citizen. Harĩ kũmba werũ komisheni ya ithurano IEBC, kanjo ya NCCK ĩkĩũria rũhonge rwa ũcirithania gũtuithania macira megemaine na komisheni ĩno nĩguo komisheni ya IEBC ĩgĩe na makomishina nĩguo a Kenya mahote kweheria atongoria arĩa mataramarutĩra wĩra. Oho kanjo ĩno nĩ yũrĩtie atongoria a makanitha kwaga kwamũkĩra imanjĩka cia mbeca iria iraheanwo nĩ ateti makanitha-inĩ na iria itaramenyeka kĩhumo gĩacio nĩguo kũhukia ungumania. Let us build a culture of supporting and electing persons who manifest integrity. Towards this, we encourage all of us as Kenyans to reject contributions by political leaders and their appointees, knowing that most of the money given is stolen taxes. Nĩ morĩtie thirikari kwamba kũrũgamia ũkinyanĩria wa mũbango wa SHIF na SHA nĩguo wambe ũbangwo werũ nĩguo ũgune a Kenya. Do not remain silent. Take every opportunity to demand that the implementation of SHIF is suspended until all the necessary structures are put in place. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.